Mwaka wa 1987 niguo kigomano kia ministers a githomo kuma ngwataniro ya mabũrũri ma Commonwealth kiahanikire guku bũrũri-inĩ rita rĩa muthia. Na miaka 35 thutha ũcio makiria ma ministers 58 a githomo ni mambĩrĩirie kigomano gĩkĩ guku Nairobi itanya-inĩ nĩ arĩ guthugunda mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩgacĩrithia sekta ĩno ya githomo na gutigĩrĩra ciana ciothe nĩ ciakinyĩrwo nĩ githomo. Ĩno arĩ njĩra ya gũthinga mwanya ũrĩa wanakorwo ho gatagatĩ ga ciana ciumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete hamwe na iria ciumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩhotete. Hĩndĩ ya kigomano gĩkĩ, Minister wa Githomo Professor George Magoha nĩ athukĩirwo matamu gũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ministers aya marĩa aiyũkirie kuma kũrĩ Premila Kumar ũrĩa nĩ Minister wa Githomo wa Fiji. The shock brought by the COVID-19 pandemic and other disasters have heightened challenges that call for a rethink of learning education, learning spaces. Our focus was on the key role of education in driving sustainable development in Commonwealth countries. Harĩ ndũmĩrĩri yake na ĩrĩa thomirwo nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dagĩtarĩ Fred Matiang'i, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ahinyĩrĩirie na kũria mabũrũri maya gwĩtĩkĩra gũthukagĩra sekta ya gĩthomo gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa bajeti yao ya o mwaka, akiuga bũrũri wa Kenya nĩ wambĩrĩirie gwĩka ũguo. I am proud to confirm to you that Kenya has honored that commitment and allocates about 25% of its budget to education. President akiuga kigomano ta gĩkĩ nĩ kĩa ũguni mũnene kuona mabũrũri no mahote gũcenjania meciria ma ũrĩa gĩthomo gĩkũgacĩrithio na ciana ciothe ikinyĩrwo nĩ gĩthomo, na oho makĩria makorwo magĩthoma kuma kũrĩ mabũrũri ta Finland hamwe na Singapore. We are at a moment in history when we have a unique opportunity to build better and more resilient education systems. Key among them is strong political support for education is essential. Mwandĩki mũnene wa ũrũmwe wa Commonwealth sekta-inĩ ĩno ya gĩthomo Patricia Scotland nĩ ahinyĩrĩirie bata wa kũhĩmbĩria technology kuona na rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩagũmĩire thĩ yothe kũrĩ mathukuru mahotire gũtwarithia mathomo na mbere kũgerera nenda-inĩ. Recovery from the pandemic and the transition back to regular schooling is slow, and there is a need for us all to catch up. Mabũrũri maya rĩu makĩranĩra kũrutithania wĩra nĩguo kũrũmia mũthingi wa mathomo hatarĩ bũrũri ũgũtigwo na thutha. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri. Cabinet Secretary